Mweri wa 10 mwaka ũcio ũrathirire kaunti-inĩ ya Nakuru nĩrĩo President Uhuru Kenyatta arugũririe kĩganda gĩa kũmithia irio iria cihũthĩragwo nĩ mbirarũ rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia kũgitĩra bũrũri. Hĩndĩ ĩyo akĩrĩra arutwo a cukuru cia secondary iria irigicĩirie kĩganda gĩkĩ gũkaheo irio ici nyũmithie. Ũmũthĩ kĩrĩko gĩkĩ kĩahinga thutha wa cukuru ithatũ cia secondary nĩcio Woodard Langalanga, Girigiri Secondary na Gilgil Garrison kwamũkĩra irio mũthemba wa mboga, thũkũma, karati, itũngũrũ na waru iria ciĩrĩkanĩte no inine mwaka ũmwe citegũthũka. Tulikuja kupeana ule mzigo ambao rais alikuwa ameahidi kwa shule kadhaa zilizochaguliwa za area hii ya Gilgil. Kũringana na mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari, irio ici cigũteithĩrĩria haraya harĩ kũiga arutwo cukuru mathaa ma ranji, kuona atĩ matirĩinũkaga gũcaria gĩa kũrĩa nĩ gũkorwo cukuru ici ithatũ nĩ iria arutwo matakomaga. Na ũngĩrora kiro ĩmwe ya icio ndute maĩ no ihote gũkorwo ĩgĩkinya kiro 4 yekĩrwo maĩ-inĩ, na gĩtũmi gĩa mathondeke indo ici wa mbere warĩ wa andũ ao nĩ ũndũ wao wenyewe jeshi gũthiĩ kũrũa na kũrĩa kũngĩ mathiaga nĩ macibataraga, no rĩu tondũ nĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo school feeding programs, irio ici nĩ igũteithĩrĩria ciana ici, nĩ mũrona ũrĩa riũa rĩarĩte, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩrĩria na community ningĩ kũrehe jeshi hakuhĩ nĩgetha andũ matige kũmetigagĩra na uniform. Kĩganda gĩkĩ kĩrĩ mũhaka-inĩ wa Nakuru na Nyandarua, icigo igĩrĩ iria cigethagwo irio na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.